Nĩ onjoria a thoko ya Muthurwa gũkũ Nairobi makĩrũrũngana kũrũmĩrĩra kũmomorwo kwa ibanda ciao. Ibanda ici ikoretwo ikĩmomorwo gwa kahinda ga thikũ 3 nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi. Onjoria aya makiuga maraheirwo nothithi ya thikũ nini tu iria matangĩrahotire gwĩbanga nacio. Thirikari no ya uhuru harenda twĩka atia, harenda tũthikũ karutire wĩra kũ. Haithe tũrĩ andũ akũrũ tũtingiuma tũikaraga haha rĩu tũrenda tũmenye tũkũteterwo no. Na ũmũthĩ maroka gwakia miaki na gũita mahiga barabara iria irigicĩirie Muthurwa arĩ njĩra ya kuonania marakara mao. Onjoria aya makiuga mathiĩte hathara ya mamirioni ma mbeca magĩtetia thirikari ya kaunti ya Nairobi na iria macukĩire kwaga kũhingia kĩranĩro kĩao kũrĩ onjoria a mĩarĩro. Sonko twakĩrire mũthenya mũmwe agĩtwĩra na twatũraga nake atũhingagĩrĩria ithuĩ agatwĩra ndagatũruta gũkũ tũkĩmũhengere atwĩra atĩrĩrĩ nĩ twamũtũkĩrire kĩroko tũkĩmũhe kura atwĩre kũrĩa tũgũthiĩ atũruta gũkũ rĩ twĩna ciana tũrarera. Tumebomolewa zaidi ya watu 300 na zaidi ya hivyo wamebomoa mpaka stores zenye tulikuwa tunaweka mizigo zetu, na hiyo mizigo ni ya more than 1 million ilikuwa na imeibiwa yote na hizo vitu zikaharibiwa. Onjoria aya ningĩ maroiga gũkoretwo na mũthutũkanio ũmomori-inĩ ũcio tondũ kũrĩ ibanda na container iratigwo hĩndĩ ya ũmomori ũcio. Zile container zao ziko kule kwa barabara kwa drainage hasikuguzwa. Mwenye alikuwa si official na alikuwa na container yake imeshikana hivi iligongwa container ya huyo jamaa lakini ya official haikugongwa. Maafitha a borithi macũngĩrĩire kũingĩrĩra na kũhamũrithia onjoria acio. Mwena wa Ngara nĩ kũngĩ kũramomorirwo thirikari ya kaunti ya Nairobi ikiugĩra momora ibanda icio tondũ irenda kwaramia thitĩnji cia ngari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.